riria thire kuria mari ameta giikaro Bomas na akiuga andu 50 akaigana makimwe ko tutiui agithie kuria ri kwao ri maririe gikwao na ndeto ikihorohia ndeto uguo twita bururi andu aria mukurakaria ni bururi na kororogana ni kihoto na twekirire gatiba-ine gaitu deliberately ni kunyarirwo ni ithe wa Gideon nikio yekirirwo hau ndekirirwo hau ikahoyo mundu na ndiraiguire mundu wetagwo Miguna Jeff Koinange ametaga with two names irahanana yari karora meta rwo ndakumbe gweta uri ambe gwetaga riareba akiuga atiriri article 1 ya gatiba hinya wothe nginya uria uhotheirwo mundu no woywo ndagika o yothe ni ene hinya guo ngui yaku ri no umiohe na no umiohore no umirugire irio ndehana tetaire citu mibire twaheaga matigio ici cia kiriu no umiohe na no umiohore riria kwenda uguo mahinya macio ma atiko wanu ri andu aya tuthomithitie mathomete githomo gia tuguna magathi university na magataura maundu maingi ugi ucio wothe menaguo ri no tuhuthire na njira ingi ya guteithia bururi uyu vengi no twamakuma na twamagithia kiene aya thirikari meguthi na mbere na kugiriria ati andu acio ni maracogerwo no gutire kihonia gikuonekana Shesheni hakuhe nawe.